twiragwo smallpox kana chickenpox ndingihonio muthanduku nduhonagio na kuhakwo dawa thini wa iguru wa ngothi itu muthanduku honagio na thini tondu murimu wina thini koguo muthanduku uyu tunyitite thini wa CBE no nginya turore ni atia tukuthondeka education system witu tutige kuga ati ehe twara ciana ehe marehwo na matakuriha bithi naguo ni amakariha irio ni amakarubanagia aciari nio maucoka thutha wa kuriha bithi na uniform na kuongerwo mbia ingi riu macoke no makuriha irio ciaya matanariha na ari korwo ni gwiciritio horo wa syllabus na tutuire twiragwo ati CBE ni recirio na riu gutie syllabus gutie mabuku alimu matiwe marathomithia ki tondu ni giatuikire githomo ni gioteti gituagirwo uteti-ini gitutuagirwo githomo-ini kia aria mahetwo wira ucio Ministry of Education no taaramu muingi wa kumenya ni atia kungifagwo niguo mwana uyu athome wega ati twakinya form 4 tutikagia na thina muico-ini wa gutuika ati ciana ici itingithie South Africa itingithie kundu tondu githomo giki tiraringana na ithomo kiria githomagwo mabururi mangi cikaro cia Ngai ni icakaro theru kigongona-ini itage ni kuhutio ni maundu mangi ma umundo witu na tutiage ona ukana agerie gwika maundu mathuku kana maundu ona maria make mundu binafsi agicariria